account yaku nĩ thia mimi nasema pole tunasikia agunyita ũgeni mũno mwĩroreri wa Kikuyu Online Media na mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrĩ gũkũ guo mwena wa Blue Springs na kũrĩa acha tuanzie tena gatho cia mwanya muno mwiroreri wa Kikuyu Online Media na ngunyite ugeni na kuria muthenya wa umuthi tukiri mwena wa Blue Springs kuria twarikia gukorwo tugicemania na mwanake ukiri haha uria ragikorirwo agikiuga aini ni ngui na ndirakimenya gitumi gia kuga aini ni ngui no tugikorwo tukiaraniria nake agukenda ugikorwo ukiintroduce twire hihi witagwo atia na gitumi kinene gia gukorwo ugigita aini ngui. Okay, kwa mali twajitagwo shake na ndageithia eroreri othe na gitumi wanjuria gitumi kia niki ndiretire aini ngui reke njugi atiriri aini maita maingĩ aini ni marekanagia na riria urabatara muini ndonekanaga riria wewe uthiete yani gutwikite ithaici muini agiaga thina utiri mundu urahata kumunyitirira ni ingi mena mathina na gukubara ni ingi marateseka by the way mena depression na ni ndi haha njarie ma yakwa ati kwina aini thaici marateseka aini thaici matari wira aini thaici mundu ona ginya gya kuria ndari ginya nyumba ni kuhingirwo rahingirwo no etia guteithio kuri andu etio guteithio kuri ni ari angi ona mauga ati ona angi ka event event yo ndithia hatiri handu imutwaraga koguo kindu kiria kiratumire ni ruo ti ati ndirari ndimete ngui by the way na reke nyambe njihoe muhera kuri aini acio ni haria kiria ni ndirakuretwo hakiri cithiete muno ni hakiri cirathiete muno ndona uria aini maragera maundu maritu he aini na guku thi surely aini acio ni marateseka muno na mangiega kurorwo na ritho ria thani aini aria me iguru aini aria mena mawira aini aria mena kwina aini mena makanitha hena aini mena ma event hena aini mena ma platform cia social media mabatie kunyitira aini acio nigetha tutikanague giatiriri muini fulani athire ku nona muini ucio ri athi tu he aini tuiguaga mari atene aini acio thaici mutire mundu umenya kuria mari ucoka kumaigua magipostwo makuite koguo niho hau ndirarakarire na ndirarakarire ni undu wake kiugo giki gwitwo muhiko nona undu gwitwo muhiko na ira ni turari ginya na sister na mwana wa muhiko na undu cio ni wakire ukinduria muno tondu muthenya uria muhiko wakuire kila muini aikirie rest in peace page ni yake nona ndoria atiriri hindi yo ri muhiko ri magite kumposti mbere yo niki koguo nikio kiatumire ndaturirwo ni undu ucio kwaria mandirari ndi mbere ya Ngai muhiko turaturite nake Simba Center ginya thutha uyu twaturite nake Simba Center na muhiko nigetha numane na ndirauga mbere ya Ngai no ri otegwitikia ikare muhiko twanauma tauni ti thaici no ni gatene hanini atari na fare tuikarite hau ni ndari na igana na ngari ya kuma tauni nginya Githurai yarihagia ciringi 80 o mundu koguo yambindirwo turugame hau stage hau ngari ni cia BS ginya kuma thaa imwe ginya thaa 3 na nuthu irorete thaa 4 nigetha tuone ngari cia ciringi 50 ni aria tuonire na ndirakorwo uguo ndi mbere ya Ngai iria tuonire ngari ya ciringi 70 tukirwo no tuingire turugame tukiingira na tukirugama muhiko ekirite ngufi ya kinyau ni arugama ngari-ini na nikaigua ngiaria na ruo ruingi uguo muhiko akirugama ngari-ini uguo agikira ngufi nginya tondu kila mundu aramumenya muhiko akirira muhiko ni kurira ambirie kurira koguo ambia kurira anjokire kunjuria atiri jemu nguria atiri ni nie muhiko ndirarugama ngari-ini ndajaririe ringi ginya Githurai agithia kia duk cia mwihoko na ningi abata 44 koguo ngeigua ngiaria na ruo ni atiriri andu acio mariku walikuwa wapi mariku nona koguo ri ndiraragia na ni hau ndiretanire onogo ndiretanire ngui ni haria o mundu othe ni arakaraga na o mundu othe ni ari marakara make koguo ndirametaga ngui tondu ati ni ngui no ni atiriri rekei tunyitane atiriri tugi atiriri tariu ri he aini ndirakora ni aini ni marateseka na hena aini marathimetwo ni Ngai hena aini mena page ciao ciena andu mothani nginya 100,000 no mundu ucio ndangiposti rwimbo rwa muini
Goria terere mundu gwito Jemo. We urutaga wira uriku? Nie ndi producer wa music ya. Yeah. Wauga witagwo Shake Shake. Yeah. Ni uri waina we? Nie ndi muini. Okay. Ungitariria atia uhoro wa relationship yaku na ya ini na muhiko? Ni ngiuga atiriri reke njuge atiriri muhiko arari mwendi andu. Ngona na aini aingi muti na okoha ni he aini to ni njui ino ni mekuona eno gutire muini tha ici utandikirwo rwimbo ni muhiko. Gutire mundu tha ici ona no age kurihirwo maundu maingi no he mundu twitwo hiti ni muhiko. No aini no marege gukira mauge uguo ni ona ndi munini uguo reke ona go ni uri uguo the guthie no kindu kiho ni atiriri tumenyage tuhe mundu ihwa riri muoyo tutigeterere mundu athie ati njigo brother ni wathie hindi yo niguo ndi na bata waku kiu nikio gitumi kiatumire njike atia na ndakwira ma mundu uria wandikirwo rwimbo ni muhiko ni ingi muno matwitwo hiti ni muhiko. Na mundu gwitwo Shake Shake no nyende gukuria ati ni ndaigua ni uraheana karugano kegie mundu gwitwo muhiko muno no nyende ututaririe hihi relationship yaku muno makiria na mundu gwitwo muhiko ri muhiko ona hena rwimbo rwakwa rwa muico ni uranyandikiire uyu ni we Ngai ni rwakwa rweru koguo ni twacemanagia haria Simba ni akaraga hau akienda gwikira backup na ngiuga guo andu a Simba Center aria mararigiriirie kuu ni moi ni moi ati muhiko araturite ikarite thi hau agieterera backup na uti mundu uramuheaga no miaka fa kwaria matikahithe maundu uti mundu rekaga atia utire mundu uramuheaga backup. Muhiko ni araumaga hau uguo in fact ona muiretu wake eguku no nyende tuthii ithuothe oko ndiraria maheni twarie ithuothe muiretu wa muhiko eguku Blue Springs na ni kuo turi tha ici no tuthi na tumukore tha ici andu marauga horo wa muhiko no matirarora ciana iria citigitwo hena mwana wa muhiko urarikia class 8 tha ici na nikio igwire mathiko ma muhiko ni megwikio next month. Nuona? Okay, goria terere wauga wewe muini na wauga horo wa relationship ya aini manyitanirira weta muini ri unyitirire aini aigana tukuonania we producer na uri o muini ni reke njuge atiriri muini angiuka ni uhoti wakwa muini angiuka tondu studio nginya ikiriho ri muini angiuka ni ndimwiraga no ugike audio okorwo ni mundu witagwo Safara Gathimiti na onake agoka hau ni oyaga video makanyitana na haha yuri haria okorwo ndirahenania koguo ni unyita muini agikara atari na thina age guka gukwira ena thina umuteithie ri ni ukumenya kana ena thina ucio tareke ngwire kindu kimwe murata waku ni uri urenda kumenya uri ohana gukiire gutukire niki ukire tau no guo ni uri mwe wacenjia ni kwenda kumenya wacenjia niki yoko ndi murata no nyende kumenya atiriri mundu uyu ri mundu ena stress ndarega ndungia kumenya mundu ena stress mundu wothe na stress ni acenjagia koguo atiriri ni wega ona mundu atakwirite thina okorwo wi murata wa ma okorwo wi murata wa ma ubatie kuria mundu atiriri mundu wina stress aya kwire thaici haha turi amemerekia urona ici ciothe ni kamera na station tofauti tondu turaruta wira umwe na andu aya othe ri ni kuga turi arata ithuothe niguo ndauga atiriri no muko mutari arata no na nikio nguthiaga hau njuge atiriri ndurabatie ku blame aini mari othe tondu ndui relationship ya muini na muini uyu wina thina nema koguo ri na Ngai ni mwega ni wa apologize na ni ndirenda wa apologize ringi wire andu atiriri angikorwo ni murata ura abandon ri hau ni sawa no ti ati kuonania ati ithuothe ni tuinaga ri ati turi arata ithuothe kwina mundu yes ni turaina ithuothe no kwina mundu utari murata wakwa no turi in the same industry koguo no nyende wa apologize o ringi wa apologize re mundu tondu ona ithue bloga ni uraugire ithue bloga ithue twi bloga twi ngui ona ithue wabe wa apologize re aini arabu tucoke tuthire haitu okay muini wi hau ni ndirarumania ndireta na ngui no ti kwenda ni kuhia ndirakoretwo rimwe o mundu ni ari stress ciake na in fact reke ngwire ma ngirekondi kanyamu ndirakoire na thimu ndirarekondaga trend ndirarekondaga thie handu ni ndirarekondaga ndumehe group tuko ndi nayo ya aini ndiragatumaga ndigaikie ndiwe nie ndirakorire ndigaikitie TikTok
ndaikia TikTok tondu TikTok yakwa ndĩrarĩ na andũ aingĩ rĩ kũhingũrĩra rĩake ndonire konetwo nĩ andũ 40,000 ndĩrambia kũmaka tondu kũrarĩ ũtukũ rĩ ngĩũkĩra rũcinĩ ke 100,000 ngiuga ningĩ gũthiĩ kũkaruta rĩ ke 200,000 koguo ndingĩrahotire gwathiĩ tondu nginya ndĩrambia kũhũrĩrwo nĩ andũ me US thimũ angĩ me Dubai tondu nĩ karathire mũno. Tarĩu ona he ahunjia manjĩtire ũmũthĩ tarĩu ira nĩ tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Elijah Miller na aranjarĩria mũno. Nĩ tũrarĩ na Tiriza Wambui na aranjarĩria mũno, nĩ tũrarĩ na Magi na aranjarĩria mũno, aranjĩra irumi ti njega no kaba ũguo ũraririe nĩ ũraririe ma no ũru ũratukanirie na irimũ. Koguo no nyende kuga atĩrĩrĩ cititeagwo ciothe hau ha ngui rĩ no tweherie no kũu kũngĩ rĩ kwa message rĩ gutigwo moe message oyai message niĩ ndauga pole kũrĩ aini othe a Kenya mũndũ wothe wĩtagwo mũini nĩ ndauga pole na niĩ ndigacoka ũcio ti mũtugo wakwa kũruma ndĩ mũhonoku by the way no nĩ harĩa mũndũ ahiũkagĩrwo o mũndũ wothe nĩ ahiũkagĩrwo na aini acio othe arĩa ndĩretire ngui twĩna gũkũ Blue Spring thaa ici kana nĩ maheni twĩnao gũkũ othe gũtirĩ mũini tũtarĩ nake kuma ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene twĩnao gũkũ koguo no nyende ona harĩa megũthiĩ kwĩrorera mamenye nĩ ndamera pole na no kĩndũ kĩega nĩ tũnyitanĩrĩre tũrũe mbara ĩno tũtingĩhota tũtekũnyitana gũtirĩ mũini mũnene na mũnini he mũndũ ũnjire atĩ mũini mũnene na mũnini inyuothe mũraina kiugo kĩa Ngai gũtirĩ Ngai kanini na gũtirĩ Ngai mũnene inyuothe tũraina Bible ĩno kĩrĩa gĩkoragwo ho nĩ ihinda rĩaku rĩakinya ihinda rĩaku rĩakinya rĩrĩa ũcio ũrona thĩ we wĩ thĩ agakorwo igũrũ nawe nĩ ũkenda kũgucie nawe igũrũ ĩtiga kũgucia wĩ thĩ ũguo nĩguo ndĩraminaga nona rĩrĩa ndĩna thĩna tiga gũpost rĩrĩa ndĩ thibitarĩ kana rĩrĩa nguire tarĩu ndĩna nyĩmbo njerũ gũtirĩ mũndũ ũniposteire rĩu tũrainire na mũhĩko gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ngeretie andũ ndani no ngũrute tiga thimũ yakwa ĩtarĩ ningĩ akũrutĩra ngeretie kwĩra aini arata akwa posti no rĩrĩa mangĩigua ndĩ thibitarĩ ta he hĩndĩ ĩmwe ndahingĩirwo nyũmba marĩa mbere gũposti nĩ ndahingĩrwo nyũmba na magĩũka kũnjetha kũrĩa ndakomaga ibanda-inĩ hau nĩho ruo bado wakwa raumire na nĩ thiĩte kwĩ mũndũ ngamwĩra ndeithia na ona rũgano rũu rũngĩ rwakwa no rwaturendia tondũ mokire marĩ othe aini rĩrĩa meka atĩa ndĩna thĩna ko tangĩte mũndũ ihũa rĩrĩa muoyo hau nĩho ndĩ na ndigũtiga kuga ũguo wona nĩ ndaina rwĩmbo rĩ tondũ aini nĩ aingĩ gũkũ marenda platform nona aini nĩ aingĩ marenda platform koguo nĩ wega we wĩ mũini wĩ hau na nĩ ũrenda gũteithia mũini mwenzako ona ndũkamũhe mbia na nĩ ũramenya account yaku nĩ thia mimi nasema pole unasikia achana na yeye ameapologize. Tigana nake. Hebu muondoe tumalize. Tudhi na mbere. Ona nimeapologize kwa kila muibaji, nda apologize kwa muini wothe o mundu wothe ni ahiukagirwo na tini wa mbere kuo uguo he aini aingi nona mahiukagirwo ona ni uhiukagirwo wi gwaku no kauga undu na ndauga kindu kia mbere ndirari nyamu iyo ndimikie trend no uria wikaraga ona ngero haria ndiraikarite i trend koguo aini yothe ni ndauga pole na tunyitanirire no kindu kiega ni riri o mundu ri teithia mundu riria muoyo okorwo ni rwimbo ri postera mundu noguo ingiuga. Aha na ithuĩ blogger na ithuĩ nĩ ũratwĩtire blogger na ũraigwo na ithuĩ twĩ ngui ithuĩ othe aya ũrona haha ũraiga tũrĩ o ngui ona ithuĩ kĩndũ kĩmwe o mũndũ ekũrakara gwake o mũndũ nĩ arĩ kũrakara gwake ngiuga ũguo rĩ
njũrie kĩũria kĩmwe he mũndũ ũrĩ ha woka kũnjũria story yakwa kana gwetha mũndũ reke twarie ma aingĩ no makorwo hihi tarĩngĩ matirakũĩ ndanetha namba he andũ itaitano iguo nginya thaa icio na tũngĩthiĩ ngoretwo ngĩmaikĩria message nona at least moke mae nona Musani ndanamwĩra mani connect na andũ tondũ there is a time ndagereire thĩna mũingĩ ngĩhingĩrwo nginya nyũmba my mom twakomaga nja no ngĩthiĩ ũrore Kĩgoco FM twathire na Muna show ĩyo nona koguo ngiuga ũguo rĩ ndarĩ na ruo rwa rĩrĩ okorwo rĩrĩa ndĩ ha thĩna-inĩ mũtiranyenda rĩ nona okorwo rĩrĩa ndĩ ha thĩna-inĩ ndiramuona rĩ the time rĩrĩa ngũthiĩ harĩa nĩguo mũgũka gũposti rĩu thĩna wakwa okĩire hau no nĩ nda apologize gwa kila mũndũ nĩ nda apologize kwa bloggers nĩ ndauga pole na reke njuge nĩ Ngai watũma tũcemanie tũke ha mũkorwo haha niĩ ndauga pole kũrĩ aini na kila mũndũ tũrĩkie maũndũ mau sawa sawa ndĩra kĩũria ũria mũthuri aratwĩra atĩrĩrĩ nĩ mwarĩ na mũhiko ona ndarĩ fair platform ĩno ũrahũthĩra kũruma aini nĩkĩ ũtangĩahũthĩrire kahinda kau kuga mũhiko ena thĩna okay nĩ ũndũ wa maũndũ rĩ na nĩ ũndũ wa nginya time na ndona andũ mambia kuma na machungu rĩ kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ account yakwa kĩndũ kĩa mbere ndĩrarĩ na andũ aingĩ TikTok ĩno ndĩrekire nĩyo ĩraguciria andũ nĩ ndageretie no ndĩathiaga ũguo nĩ wekĩte video kuga mũndũ ta mũndũ nĩ twĩkĩte no rĩu kĩrĩa twĩkĩte rĩ twĩkĩte ga clip kanini tu koguo niho hau rĩu rĩ ĩno na TikTok ndirakora niĩ ndirekage thiĩ na gũtirĩ mũna nĩkĩo na ndinagweta mũndũ o naũ na niĩ ndauga pole na nĩ ndauga mũnjohere tondũ o mũndũ arakaraga kivi yake nona o mũndũ arakaraga kivi yake na inyuĩ rĩ mũini oka kũrĩ inyuĩ rĩ ĩtĩkĩrai ona ngoro ndoĩkaine ĩtĩkĩrai kũmũhe interview inyuĩ ona inyuĩ nĩ mũra boost aini na interview cianyu nona nĩ mũra boost aini na interview cianyu koguo the thing nĩ rĩrĩ boostagai aini rĩrĩa twĩho he aini aingĩ mauma gũkũ underground manyitei nao nĩgetha makinye harĩ igũrũ nĩ ũguo noguo ingiuga okay nĩ thengio mũno nĩ ihinda rĩu rĩaku na pole nĩ ũguo gwakĩhanĩka tũgĩthiĩ na mbere na interview tũkũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo werorera video ĩno o rĩngĩ ũtarĩ ũra subscribe channel icio ciothe ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwerorera na tuma na Nyarari ya Mũrang'a niĩ njĩtagwo Ting'o Cast